Na wache hii propaganda kusema ati Wiper imeachia DCP vitu vyote Nairobi. You know, they have to try everything wagonganishe Kalonzo na Gachagua. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17 kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. Na kati ya viti 85 ya ward between DCP and Wiper tutachukua 75. Todo kwiragwo sometimes the best stories siabagia na defeat. Yes. Ndira segia mahotwo ni mekuma kure iguru mokethi mecokaniririe mambie kwaraniria na mambie kwirana tuguthia atia mamenyete tayari he maundu marito mbere yao. Koguo ni ndireciregia giki ni kianjiriria tende mahotwo andu ni megutwika coba andu ni mekwambia riu kuona the enormity kiundu kiria kibere yao kinene biu mambie gwiciuria no menya kiundu he kiundu giukaga gia kwira we haha no makade bange wegega na no makade menyerere na we uri haha ndahitiria ndiateingika nigetha maundu maya magikorwo memega no riu ningi keginyende twe hau no memenyerere muno todo ona bado ndamathikia ni ndiraigua andu matari hamwe matire maremenya wega. Yes, na twegete nginya muthenya wa ira ni wega riu nginya makinye handu mambie gutwira agenda ciao na mambiririe gutwira kana ni maikuiguithania ako matikuiguithania tumenyete ni tene twibange. Yes, githiro no kiendaga mbeca taru andu aya 125 twiga mena mbeca icio ciothe ri mutiana mangikorwo ni marenda gwikia mbia ri mekwaria na within mung'ethaniro icio na gutiwekaine no matire maraugana na icio no ngithikiriria amung'ethaniro mararwa fiu nio mararwa muno wenyewe kwa wenyewe ona matirabatara thu matirabatara thu ya nanja ni mekwirina akirio tu ungikona thu yaku ikihura na ndukire nine riu no ngo thirikari no gwereka ira matheco gwe gacoke gakira makahura kithombe tukinyende tucio ndenda gukorora. Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa watengeneza kahuirubaro, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo lakini ni watu ya Kasongo na ni huirubaro ya Kasongo. Mtakubali watu ya Murang'a? You know, this country has been parochial from independence, where it is the top man down up there akiongea sisi tunalala chini. Nyabe gonyite ogani goko gwa kurana na uyu ni muci uria tukoragwo tukirora maundu maria makoretwo makiumira muno mwena-ini wa in the political scenes, maundu maria makoretwo makihanika bururi-ini uyu witu wa Kenya. Na umuthi ndira turore maundu toria makoretwo makiyumiria ta wiki irahitukire na ni turakorirwo tukigua o maundu maingi no wiki ira kurari na by election na turakorirwo tugithoma maundu matiganite kumana na ithurano icio irakorirwo ikihanika ta muno kuria mwena wa Mbere North kuria ni miena-ini ino ya Mount Kenya region. Na undu wa mbere turakorirwo tugithoma ni ati ithurano iria cigakorwo cigiuka mwaka-ini wa 2027 tukorwo twirinde kwirorera guns take scenes na ikiingirira ithurano icio na ni igakorwo ikihuthirwo na namba nene kundu gutiganite especially kuria gukoragwo na aikia akura aingi no makorwo makihuthika nigetha guthoga mibango ya ithurano turia turakorirwo tukiona. No turacokire turathoma atiriri the opposition kana ta mwena wa kiama kia DCP ati gitikoretwo gikitie meri yakio wega kuria ground ni tondu thutha wa gwika campaign nene ni marakorirwo makihotwo githurano kiu nginya thutha wa kuiguikana in the social media platforms makiaria muno ni marakorirwo makihotwo githurano-ini kiu andu makauga ati kura ni irakorirwo ikigurwo. No tukirora wega tukona ati the opposition
has no control of the ground right now. Na kuriona ihinda rĩa kuma thaa ici nginya hĩndĩ ĩyo ya 2027 na no tũrakorirwo tũgĩthoma maũndũ mangĩ matiganĩte ta the opposition is still divided. No kũrarĩ na andũ mararũgamĩte arĩa marauga kana mararĩ mwena wa muungano ũcio wa opposition, koguo ũgakorwo na the opposition is not united. Na tukirora munene wa kiama kiu kia DCP ari tari we oract thaa ici tari we leader wa opposition, tugakorwo tukiona ni arakorwo agika maundu mamwe maria marahana ta maragayania mwena ucio wa opposition. Ndirikana weekend irahitukire ni arakoretwo agithii kure mwena wa Kayole na nikuo arakorirwo akiuga ati ni arenda atigirwo kana ni makoretwo makiaria na kiama kia Wiper nigetha akorwo agitigirwo ciama iria nyingi muno, akorwo agitigirwo ite iria nyingi muno citigitigirwo kiama giake. Na arauga gite kiria kinene kia governor wa Nairobi gigakorwo gitigirwo kiama giake kia DCP, na undu ucio uronania ni mwena wa opposition nduri hamwe na ugatuania atiriri munene wa kiama kia DCP ariwe ni Rigathi wa Gachagua ni arakorwo agithukia mibango na ni arakorwo akigayania opposition na njira nene. Position ino niyo turahoka ati gukorwo ikiheria the ruling regime right now area niyo ya Kenya Kwanza, na igikorwo ndironania science ya gukorwo me hamwe the ground igakorwo ikiaga mwihoko muno nao, na ground hindi ciothe ikoragwo ikiuga atiriri agikorwo tutingihota kumwihoka na maundu maya manini turamuona namo tutire hindi tungimuhe utongoria. Tau kure mwena wa mbere andu aria marakorirwo makihe utongoria ni andu ni andu aria marakoretwo makiuga mukono thirikari no kurakorirwo gugitwarwo maendeleo mwena ucio, koguo uguo niguo ground ikoragwo ikiuga. Gitumi kingi hindi o yothe ureka campaign kana hindi o yothe kwina urageria ku gain power nukoragwo na kindu gitagwo political infiltration. Na tukirora munene kiama giki kia DCP ni turona kwina ta kugikorwo na andu magikorwo matumitwo kou nigetha makorwo magithoga maundu maya. Ni maundu maingi muno, maya ni maundu maria mahuthikaga ni ataramu age siasa nigetha makorwo magithukia mwena uria uramaupose. Na kiama kia DCP ni kiama kimwe kingihota kuinfiltrate na njira hotho muno. Tariu tukirora maundu maria makorirwo magithii na mbere hindi iria munene wao akoragwo akihagurwo eta deputy president, ni twathomire maundu tugithoma atiriri. Undu wa mbere ndendaga kunyitanira na atongoria aria me grassroots nigetha agakorwo akimenya maundu maria marathii na mbere kuria ground, tondu kungikorwo ni akoretwo akinyitanira nao ni angiakoretwo akimenya atiriri, especially abunge ni angiakoretwo akimenya atiriri ihinda riakwa ria kuhagurwo ni rikinyu, na agakorwo akimenya aya na mundu ono mura mwira atiriri aya na aya niyo magubangira undu muhana nona na no wike una nona nigetha undu ucio ukorwo ukiaga kuhanika. Ningi tugithoma atiriri ndendaga uhoro wa gukorwo akiadvise like ndari na advisors ya kumwira atiriri political, yani ndari na andu mena ugi wa gisiasa kana wa kuanalyze political around him nigetha makorwo makimwira atiriri hindi ya kwa hana uri ufatio geko u hindi ya watuika deputy president, remember now no watuika a statesman, na riri ni ihinda rya kuria gucenjia maundu maria ureka ugatigana namo na riu ukaingira uhoro wa gukorwo kirutira andu wira wita mundu urarutira andu wira wa Kenya othe aria maguthurire na aria mataguthurire. Gikorwo kiu nikio gitumi kiria kinene muno giatumire akorwo akihagurwo, na magicoka makiuga mundu bado no mundu tribal ni undu wa gukorwo akiendera maundu mothe makorwo magioka kuri mwena wake. Tutingiuga ati endaga maundu macio magikorwo magicoka mwena wa Mount Kenya, no tuge akorwo akienda maundu maria thirikari ireka magakorwo makigerera mwena-ini wake na ringi andu aria anini akiui. Icio nicio ciari itumi iria nene ciagitumire akorwo akihagurwo. Guku ni gwakurana na uguo niguo maundu mahana. Ririkana gu subscribe channel-ini ino nigetha hindi o yothe tukorwo tugithondeka video teno ugakorwo wi wa mbere kumenyithio. Tida wega.